Thegio andũ a nyũmba njĩtagwo Apostle Ndũra wa Waruingĩ. Ndũra wa Waruingĩ nĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ na harika ndĩ wa Maina na mũno makĩria ndĩ wa Gĩthaku kĩa Njeri. Nĩ njũĩ hau nĩ gĩkũmũrigithia tondũ nĩkĩ gĩatũma ndĩtambũrũkie. Mũndũ mũthuri kana mũthuri Mũgĩkũyũ kana mũndũ wothe nĩ etambũrũkagia tondũ namba ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici. Gũkwĩra ũguo njĩtagwo Ndũra wa Waruingĩ. Hamarika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina na Gĩthaku ndĩ wa Njeri na ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Nĩ ndĩũĩ nĩ gũkorwo atĩ Ngai arathimaga mũndũ kumana na kĩhumo gĩake na kĩrĩra gĩake. Kĩrĩra-inĩ kana mĩtugo-inĩ yaku nĩho irathimo ciũkaga. Ngacoka ngauma hau ngahonoka. Ngetwo Apostle ngatuĩka mũhonoki nĩ nyenda Jesũ tũrĩ ndũgũ. Jesũ nĩ mũrata wakwa. Ũguo ndĩ Mũgĩkũyũ Mũkristiano. Na nyanjagia na Ũgĩkũyũ wakwa na nganjia na rĩtwa rĩakwa tondũ rĩtwa nĩrĩo rĩheaga kĩndũ gĩtagwo identity. Rĩtwa rĩaku rĩrĩa wĩtagwo Mũkami, rĩrĩa wĩtagwo Njeri, rĩrĩa wĩtagwo Wangũi, Kariũki, Mwangi, marĩtwa macio nĩmo Ngai oĩ. Rĩtwa rĩtagwo Francis, James na Stephen, marĩtwa macio matiũĩkaine kwĩ Ngai. Tondũ rĩrĩa waciarirwo rĩ, kworirio kĩũria oro kĩmwe, nũ waciarwo, makiuga nĩ Kariũki woka, kana nĩ Mwangi woka, kana nĩ Ndũra woka. Nĩkĩ? Tondũ kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ nĩ kĩrĩ rũrĩra. Na kĩrĩa gĩatũma ngũhe ũhoro wa kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ nĩ kĩrĩ rũrĩra tondũ nĩ ndĩrenda gũgĩka combination nĩgetha tũhote kwĩmenya na gwĩtambũrũkia. Na kwĩmenya nĩ kwĩmenya atĩa? Kũmenya wĩtanĩtio atĩa na Ngai. Kĩrĩra-inĩ gĩaku nĩho mũndũ ahotaga kũmenya kwĩĩtania na Ngai. Nĩgetha waĩtania na Ngai tondũ thutha ũngĩcoka na thutha kũrũmĩrĩra makinya ma kwanyu niho ũkũmenya mũhĩrĩga waku, niho ũkũmenya thakame ya kwanyu na niho ũkũmenya kũrĩa umĩte rũrĩra rwaku. Ciana cia Israeli cimenyekanaga na ndĩra. Tondũ nĩkĩo ũiguaga nĩ kũrĩ mũndũ gwĩtwo Abraham, kuma Abraham tũgoka kũrĩ Isaka, kuma kũrĩ Isaka kũrĩ Jakobo, kuma kũrĩ Jakobo tũgoka kũrĩ mũndũ gwĩtwo Joseph, magoka maikũrũkĩte ũguo. Na nginya kuma hau nĩho tũkĩte tũkona Daudi, tũkona nginya mũndũ gwĩtwo atĩa? Mũndũ gwĩtwo Jesũ. Rũrĩra nĩruo rũrutaga njĩra cia kwanyu. Rũrĩra rwaku nĩruo rũtũmaga ũkemenya. Nĩkĩo gĩatũma ũmũthĩ ngwambie na hau. Tondũ ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩũkaga ya ndagĩka 15. Tabarĩra ĩtagwo tabarĩra ya kwĩmenya ya ndagĩka 15 na Ndũra. Ũguo ĩtagwo ndagĩka 15 na Ndũra. Tabarĩra ya kwĩmenya na gwĩtambũrũkia. Nĩkĩ gĩatũma nyende twĩmenye? Ta ici thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ kũgĩte na confusion nene mũno. Nĩ ũraigua arĩa me kũrĩa Israel makiuga nĩ maronire ng'ombe ndune, ng'ombe ĩrĩa ĩgũthiĩ ĩcinwo, ĩthĩnjwo, ĩrutwo igongona nĩgetha ĩharĩrĩrie gũka kwa Jesũ. Ndacoka Bibilia-inĩ rĩ, Bibilia ĩndaragĩria ũhoro wa kĩhumo kĩa mũndũ. Na kuma kũrĩ Adamu na Eve tũkĩte twambatĩte ũguo. Ona gũtuĩka Adamu na Eve tio andũ a mbere, nĩ kwarĩ na andũ angĩ tondũ Ngai agĩkiuga atĩ nĩ tũmbe mũndũ hiana ta ithuĩ. Ũguo nĩ harĩ andũ angĩ marĩ hau na Ngai, nĩo Ngai maragia nao. Could be nĩ araika, could be nĩ andũ, could be nĩ maserafin, could be, yani ndũngĩhota kũmenya. Ngai nowe ũĩ marĩ nao. Rĩu rĩ, kĩũndũ gĩa gwĩtambũrũkia kana kwĩmenya rĩ, nĩkĩ kĩna hinya ũrĩkũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Nĩ kwenda kũrora maũndũ matatũ thĩinĩ wa kwĩmenya. Kwĩmenya kwa mbere rĩ, nĩ kũrakũhe kĩndũ gĩgwĩtwo identity. Identity nĩyo ĩtagwo rĩtwa, name. Kwĩmenya gwa kerĩ nĩ kũraruta thakame ya kwanyu, blood. Kwĩmenya gwa gatatũ nĩ kũrarehe kĩndũ gwĩtwo mũhĩrĩga. Maũndũ maya matatũ rĩ, how important are they thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Nĩgetha ũmenye, nĩgetha ũhote gũkinyũkia makinya na ũmenye gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũranwo na rĩtwa, ũranwo na thakame ya kwanyu na ũcoke ũragwo na mũhĩrĩga.
ũngĩũrano na indo icio ithatu nĩwahuna, nĩwatuĩka kĩhuno, nĩwatuĩka thata, nĩwatuĩka ndũrĩ na rũrĩra. Na ũngĩaga rũrĩra ndũrĩ kĩrathimo. Irathimo cia mũndũ ciothe ciũkagĩra harĩ indo ici ithatu ndagweta. Kĩrathimo gĩaku gĩũkagĩra rĩtwa-inĩ, gĩũkagĩra thakame-inĩ, gĩũkagĩra mũhĩrĩga-inĩ. Reke tũrore atĩrĩrĩ, identity rĩtwa. Abraham rĩ, nĩgetha atuĩke wa kũrathimwo rĩ, before arathimĩtwo atuĩke ithe wa rũrĩrĩ, etagwo Abraham. Sarah etagwo Sarai. Marĩtwa maya nĩ merĩ tofauti gwakinya nĩ irathimo, gwakinya nĩ mũtũrĩre gũcenjia. Ngai arathimaga mũndũ kũgerera rĩtwa-inĩ. Nĩkĩo mũndũ ũretwo Jehu, rĩrĩa ararealize rĩtwa rĩake rĩatenirio na ruo, aracokire kũrĩ Ngai, arera Ngai, rĩtwa rĩakwa nĩ rĩa ruo, njehereria ruo rũrũ, njigĩrĩra guoko ngĩe na kĩrathimo, aria mũgambo nĩgetha maũndũ marĩa manyumĩte thutha na rĩtwa rĩrĩ matigane naniĩ. Nĩ ndĩrenda ku identify identity. Rĩtwa rĩrehage identity. Na identity nĩ kĩ? Kũmenyekana. Njĩtagwo Ndũra. Ndũra nĩ wa Warũingĩ, Warũingĩ nĩ wa Njoroge, magathi maikũrũkĩte ũguo marĩ ngomi nyũmũ nginya magakinya kũrĩ Ngai mwene Nyaga. Tũngĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, Mathayo 1, mũthenya ngwenda tũthome nĩ ndagĩka 15 cia kwĩmenya na cia gwĩtaũkwo, ndagĩka 15 cia kũmenya kiugo kĩa Ngai. Mathayo 1 rĩ, ĩraria kĩhumo kĩa Jesũ. Na kĩhumo kĩa Jesũ rĩ, tereke ngũtarĩrie gĩthiĩte. Ibuku rĩrĩ nĩrĩo rĩandĩkĩtwo ũhoro wa rũciaro rwa Jesũ Kristo, mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Ibrahimu oimire. Ibrahimu niwe waciarire Isaka, nake Isaka agĩciara Jakubu, nake Jakubu agĩciara Juda na ariũ a ithe. Nake Juda agĩciara Perezu na Zera na nyina wao arĩ Tamaru. Nake Perezu agĩciara Hezroni, nake Hezroni agĩciara Ramu, nake Ramu agĩciara Aminadabu, nake Aminadabu agĩciara Nahashoni, nake Nahashoni agĩciara Salimoni, nake Salimoni agĩciara Boazu na nyina arĩ Rahabu, nake Boazu agĩciara Obedi na nyina arĩ Ruthu, nake Obedi agĩciara Jese, nake Jese agĩciara Daudi ũrĩa warĩ mũthamaki, nake Daudi agĩciara Solomoni na nyina arĩ mũtumia ũrĩa warĩ o mbere wa Uria. Nake Solomoni agĩciara Rehoboamu, nake Rehoboamu agĩciara Abija, nake Abija agĩciara Asa, nake Asa agĩciara Jehoshaphathu. Waigua andũ aya nĩ mena kĩhumo, mena kĩrĩra gĩa ũrĩa maciarĩtwo. Nĩkĩ gĩatũma njarie ũhoro ũyũ? Tondũ Juda nĩ arĩirwo nĩ kũrathimwo, Abrahamu nĩ arĩirwo nĩ kũrathimwo na nĩ arathimwo, na rũciaro rwake rũkaingĩha ta mũthanga. Ũguo kĩrathimo gĩũkagĩra handũ hetagwo rĩtwa-inĩ. Rĩtwa rĩu wĩtĩtwo Wanjikũ nĩ rĩkuĩte mĩnyaka na nĩ rĩkuĩte irumi. Mũndũ angĩtwo kũruma kana gũthemengwo, ndũthemengagwo thura, ndũthemengagwo mwĩrĩ, ũthemengagĩrwo rĩtwa-inĩ, tondũ harĩ irathimo, harĩ mĩnyaka, harĩ indo ciũkaga through rĩtwa. Nĩkĩo igua ũyũ ahiana mũtuo, ũyũ ahiana ũrĩa atuĩtwo, ũyũ atongete o ta mũtuo, tondũ indo nĩ ciũkaga kũrĩ irathimo na kũrĩ indo ciũkaga cigereire thĩinĩ wa rĩtwa. Nĩkĩo Gĩkũyũ kĩrĩ na rũrĩra, na nĩkĩo tũrĩ rũrĩra, na nĩkĩo ona ciana cia Isiraeli ona Bibilia nĩ ĩrĩ rũrĩra. Nĩkĩo ĩranjia kuma kũrĩ Adamu tũkambatia ũguo, tondũ rũu nĩruo rũrĩra rwitũ, tũgakinya nginya kũrĩ mũndũ gwĩtwo nginya kũrĩ Jesũ, nĩgetha tũgatuĩka tũkĩgĩa na kĩrathimo gĩtanĩtio na Abraham. Na andũ aingĩ arĩa mahoyaga na tũhoyaga na kĩrathimo gĩtanagio na kĩndũ Abrahamic blessing, tondũ nĩ tũrĩ tumĩte kũrĩ rũrĩra rwa Abraham. Nĩwe wacokire gũgacokia rũrĩra, na nĩwe wacokire gũgacokia rũciaro rũrũ tũrĩ naruo, tondũ nĩ rũciaro rwa Abraham, na rũciaro rwa Abraham nĩruo twĩgwatithanagia na kĩrathimo kĩrĩa arathimirwo nakĩo. Rĩtwa Abraham nĩ arathimirwo na akĩrwo ekũingĩha ta mũthanga wa rũĩ-inĩ kana njata cia matu-inĩ.
na ruciaro rwake rutikahotwo uguo mundu wothe witithanagia na Abraham tithanagia na irathimo icio ciaririo iguru ria Abraham uguo ritwa ri rigaikurukia rigakurehe nginya destiny yaku destiny ciothe cire thiini wa ritwa ti ritwa-ini ria kubatithio ritwa-ini ria guciarwo tondu ritwa ria guciarwo nirio rikuhete identity na nirio rigwitaga Mugikuyu tondu wi mugi kuri mundu yungi na riu hau niho honaga utugiukirirwo kana rurire rugiukirirwo kana haria uri ugokirirwo ti undu ukagirirwo ni undu wa maundu mangi ukagirirwo tondu maba ku identify uri muthemba u uri kanyoni muthemba u uri Mugikuyu kana uri Mukalenjin kana uri Muikamba marikia ku identify wi Mugikuyu kuri bara cirongoragerio Mugikuyu kuri bara cirongoragerio Muikamba kuri bara cirongoragerio Mukabi kuri bara cirongoragerio Mujaruo kuringana na kihumo kiao na maithe mao migambo yaririo ni maithe niyo icungagiriria irathimo iria muthia mukiamukagira tondu maithe ma Mugikuyu ni Gikuyu na Mumbi ni arongoreirie uthamaki nikio onaga uthamaki ndungiuma kuri Mugikuyu tondu Gikuyu na Mumbi etwe Gikuyu niwe kigotho na Mumbi niwe Mumbi tondu ni kumba ombaga uguo na mihiriga-ini itu tukona maritwa ma Wanjiku Wambui Acera Gaciko acio mothe maritwa macio nimo matuheithagia identity uguo identity yaku ri niyo itumaga irathimo fairo yaku yume kuri Ngai tondu yukaga na identity ya ritwa riaku ndiukaga na ritwa Josephine ndiukaga na ritwa Milka ndiukaga na ritwa Ann ndiukaga na ritwa ritanitio na ritwa ritaumanite na kihumo tondu ritwa Ann ni kubatithio abatithirio ritwa James ni kubatithio ni mundu wokiria gikubatithia no ria turia the given name ritwa ria kuheo na riu nirio irathimo cikaragira Wanyukwa ritwa Kariuki ni mundu muthathime ritwa riu Kariuki rikuaga irathimo kuma kuri ruciaro ruru rigathi ruciaro ruru rungi na koni ritwa Kariuki ni kirina na kirumi rikuaga kirumi kuma ruciaro ruru nginya ruciaro ruru rungi nginya haria hakagia mundu ugoka kuga ni arenga rurira ru na niko tuga kurenga rurira nigetha utigithanakanio na maundu macio ungirora thiini wa Jacobo akirathima ciana ciake ni arathimire mwana gwetwo Juda no mundu mwana gwetwo Ruben ni kumurumire na ungirora Ruben muturire wake na ruciaro rwake ruothe rwaturie ruciaro rurume rwakuaga nginyagia riria Musa aukire akiuga Ruben na ni ature mwacha Ruben na aishi akiaria kanwa akiaria mugambo wa kugukwo kiugo kia Jacobo nigetha Ruben ature nake mundu gwetwo Juda kirwa tiri nue makano-ini make nimo mariumaga uthamaki mithirimo-ini yake ni akuite uthamaki riu thiini wa ritwa ria Juda nikigwa ona Jesu etanagio muruthi wa Juda ukagioe muruthi wa Juda etanagio na Juda ndetanagio na Abraham etanagio na Juda tondu haria ha Juda niho herirwo uthamaki uriumaga nikio kwina kuma ha Juda woka wikurukite ugura nginya Daudi ume kuri Daudi obate nginya kuri mundu Jesse Jesu niho aumite muhiriga-ini ucio wa Juda na nikio etanagio nake na Juda no anyita hinya wa ritwa ni kindu kinene muno na nikio weru umagara guku wari kuria kungi kindu kiria mageragia muno gugucenjeria ni ritwa kindu kiria mageragia muno gugwita matigwitaga ritwa ritagwo ria kimerera magwitaga ritwa rigeni nigetha makweherie kirathimo-ini giaku magutonyie ukombo-ini wao na mundu wothe utari kirathimo-ini kia ritwa akoragwo ari ngombo mundu wothe utigaga gwita ndura keita James atuikaga ngombo na nikio ukuona ni twagarurirwo nature ni twagarurirwo kirira gitu ni twagarurirwo mitugo itu ni twagarurirwo njira citu ciothe tondu ritwa ni riacenjirio ungienda gwatha andu kana kumahota kana kumahota na njira o yothe uria ni ritwa macenjagirio guku bururi witu tutietagwo Kenya twetagwo Kirinyaga kana bururi wa Kibiru kana Niburu maritwa macio nimo mari maitu
no ni muthungu oka ambata kirima kĩona gwĩ kĩrĩma kĩraihu agĩcoka akinya kĩrĩma-inĩ kĩu agĩkora nĩ kĩrĩma kĩna frequency nene mũno poto ĩrĩa ngũrũ na ĩrĩa ĩ hinya thĩinĩ wa thĩ yothe ĩkoragwo Mount Kenya nĩyo kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga makĩamba magĩcenjia rĩtwa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga makĩgwĩta Mount Kenya magĩthiĩ na gũkũ kwa Jaruo makĩona source ya kĩrĩa kĩarĩrĩirio thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 18 nĩ rũĩ rwĩtagwo River Nile magĩtuĩria magĩkũra River Nile kũrĩa yumĩte Lake Victoria na magĩcoka magĩtuĩria makĩrũmĩrĩra makĩona maĩ marĩa maikũrũka nginya Lake Victoria mamwe maumĩte kuma kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga niho macenjirie rĩtwa rũĩ rũu rũgĩtiga gwĩtwo ũrĩa rwetagwo rũgĩtwo King Lake Victoria. Victoria nĩ arĩ queen thĩinĩ wa England kuni kũgwĩtagwo kũgarũra identity na gũcenjia andũ acio rĩu matuĩke ngombo na nĩkĩigua kũndũ guothe kũrĩa kũhetwo marĩtwa ma andũ acio mũkoragwo mũkĩmambararia ta rĩu reke ngũhe example barabara nĩ yetwo Moi Avenue andũ arĩa othe mageraga Moi Avenue nĩ aigana daily arĩa mageraga Moi Avenue makinyangaga kĩgongona gĩtagwo kĩa Moi nĩkĩo barabara ĩyo yetanirio nake Kenyatta Avenue Murang'a kũndũ gwĩtwo King Tom Mboya Kimathi ciothe icio marĩtwa kĩrĩa kĩaheo marĩtwa onaga andũ acio matitigaga gũtherema ta rĩu ngĩrora for example thĩinĩ wa Kenya rĩ nĩ ũkuona Kenyatta International Conference Kenyatta Avenue Uhuru Park Uhuru Garden Jomo Kenyatta International Airport Jomo Kenyatta Primary Kenyatta Secondary wathi kinya maũndũ mothe nĩ Kenyatta andũ acio gũtirĩ hĩndĩ rĩtwa rĩao rĩkaga gũtherema tondũ o mũthenya nĩ ũgwetaga rĩtwa rĩu kĩndũ kĩragwetwo oro mũthenya gĩtuĩkaga kĩgongona na gĩatuĩka kĩgongona o ũrĩa kĩrathi kĩgwetetwo nĩguo gĩthiaga kĩnenehete nĩkĩo wonaga kũngĩgĩa na liberation thĩinĩ wa bũrũri kĩndũ kĩa mbere andũ mambaga gwĩka nĩ gũcenjia marĩtwa Number 2 kunanga thanamu iria cithondeketwo nikio wonire thanamu ya Saddam no nginya giambire kunwo nikio wonire thanamu ya mundu gwetwo Muammar Gaddafi no nginya giambire kunwo nigetha kweheria kigongona kiria kinyitithanitie tondu ndikoragwo iri thanamu o thanamu ati mwacucio kaigwo hau ati ni mwacucio wa Kenyatta wi haria kia ICC ati ni mwacucio wa Moi wi hana ati ni mwacucio wa Kimathi aca ni uronire hingo ya agency andu ciana cigethie kwariria Kimathi haria aigeto na makaraniria no kona andu acio ni maraniria na mwana ucio akiuma hau agakorwo na roho mururu muhiu ta wa Kimathi tondu niritwa ma identify uyu niwe Kimathi Mathi hau uyu niwe Kenyatta Mathi hau riu ukigera barabara itanitio na Kenyatta u identify na utamburaga Kenyatta no thiaga na mbere ukigwetaga Kenyatta uguo Kenyatta nake agathia theremete na kigongona giake kathi kinenehete uguo riria waneana ritwa riaku ri waneana kigongona giaku kihumo giaku turekerie hau tuthie number 2 urie kiuria tumakiuria hari na be urona hau the na email yo oneto hau nduwaroinge@gmail.com anyandikira nigetha next time ciuria cianyu ciothe ni ngacokia tuke kuri thakame number 2 ni thakame ni twariki uhoro wa ritwa thakame nayo yugite atia thakame niyo ekontrolaga mundu thakame niyo ekoragwo ekuite muhori waku nikiona mwana aciarwo nyina no nginya aite thakame mwana kahinda ka mutumia ni thakame ino hata kanyita uguo ona mbegu cia mundurume ni thakame ciothe ciatukana niho cirutaga we kwambo kwa Jesu ni thakame ya Jesu yendekanaga guthinja kwa mburi ni thakame guthinja kwa ngũkũ kana kuruta magongona maria mothe marutagwo ni thakame na thakame yo niyo yaragia na thakame niri hinya munene muno riria Abel oragirwo ni Kaini thakame yake iteka tĩri-inĩ ni athire na mbere na kwaria ri tĩri-inĩ na niguo baba wao mũririe atiriri eha Abel na kia kimuria nie kari ni muigi wa mũrũ wa maitũ
Ngai akĩra Kaini, thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩĩrandirĩra ĩrĩ tĩri-inĩ. Nĩkĩo ũiguaga thakame ya mũndũ ndĩũraga ta ya nyamũ, tondũ thakame ndĩkuaga, thakame ndĩcenjagia, na thakame nĩyo kĩgongona kĩrĩa kĩnene biũ. Arĩkĩo ũngĩona harĩa hothe hena kĩgongona nĩ harĩ wĩitĩki wa thakame. Ona twahonoka kana twage kũhonoka nĩ harĩ wĩitĩki wa thakame, tondũ twaragia ũhoro wa thakame ya Jesũ. Arĩa angĩ makĩria ũhoro wa thakame ya ng'ombe, ya mbũri kana ya ng'ombe, twaragia ũhoro wa thakame ya Jesũ. Nĩ harĩ wĩitĩki, tondũ thĩinĩ wa muoyo wa mũndũ ũkoragwo ũrĩ thakame-inĩ. Na nĩkĩo onaga thakame ya mũndũ yaitĩka nĩ hinya mũno ndũngĩhota kũhithania. Ona mũngĩũraga mũndũ ũtukũ mwĩhithĩte, no gũkagĩa kaũndũ kamwe gĩa gũtũma mũriganĩrwo nĩ kanyamũ kamwe karĩa gagatũma mũmenyekane. Gũtirĩ mada ĩrĩa yakorwo ĩ perfect ona ĩmwe, no cimenyekaga nĩ amekire. Ona arĩa moragire ya JM nĩ mamenyekire, arĩa moragire ya Tom Mboya nĩ mamenyekire. Yarĩ high level security, high level planning, but still the blood spoke. Nĩkĩ? Thĩinĩ wa thakame nĩho muoyo wa mũndũ ũrĩ, nĩho muoyo wa nyamũ ĩrĩ, nĩho identity ya mũndũ ĩrĩ. Thakame, circulation ya thakame ĩcirculacaga the identity yaku, hinya waku, ũhotani waku na irathimo. Tondũ irathimo cikomagio thĩinĩ wa thakame. Atĩ ũyũ nĩ thakame itũ. Mũranyita, ũyũ nĩ thakame itũ. Nikĩo etagwo ng'ania, tondũ nĩ thakame ya gwitũ. Atĩ aya nĩ ambũi a mbarĩ ya Marigũ, na ambũi nĩo maathanaga. Ambũi nĩ athamaki. Ũguo thĩinĩ wa tuĩka mũmbũi-rĩ, mũmbũi, thakame ĩyo thĩinĩ ya ũmbũi-rĩ nĩyo ĩrehithagia ũthamaki, tondũ mũrĩ a thakame ĩyo. Na nĩho ũkoraga mũndũ ta gwĩtwo Kenyatta nĩ arĩ mũthamaki, mũriũ Uhuru aratuĩka mũthamaki, na bado no gũkaumĩra thuna ĩngĩ ĩkatuĩka mũthamaki, tondũ thakame ĩyo nĩyo ĩraria. Ũrore kuma Juda, arĩa mathanĩte thĩinĩ wa Israeli othe maumĩte mũhĩrĩga wa Jakobu, mũhĩrĩga wa Abrahamu, tondũ nĩ thakame-inĩ. Ũthamaki ũcio wekĩrirwo thĩinĩ wa thakame. Lineage ĩyo nĩyo twĩtaga lineage. Lineage ĩyo nĩyo ĩciarĩte ĩgathiĩ ĩikũrũkĩte ũguo, ĩciarĩte ĩgaciara mũthamaki thĩinĩ wa thakame. Ũguo that is the power behind the blood. Na nĩyo ĩtũmaga wone maũndũ magĩkĩka kana makĩaga gwĩkĩka. Na nĩkĩo wonaga thakame nĩ ĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo DNA, tondũ DNA nĩyo ĩrutaga nĩyo ĩrutaga hinya waku, ũhotani waku kana kũmenyekana gwaku. Na hau nĩho mamenyaga ũyũ no athane kana ũyũ ndangĩathana. Wathani wothe wa mũndũ wothe wathanaga thĩinĩ wa thĩ mathamakaga kumana na thakame. Thakame ĩyo nĩ ya kuma kũ? Nĩ ya kuma ũthamaki-inĩ ũrĩkũ? Ta rĩu Kenyatta aumĩte thĩinĩ wa ũthamaki wa Toro. Toro nĩ andũ marĩ kingdom ya Toro ĩkoragwo Uganda. Na kingdom ĩyo ya Toro ya Uganda rĩ, wamĩambatia yambataga nginya kũrĩa kwĩ mũndũ gwĩtwo Haile Selassie. Nĩkĩo ũkuona Solomon, nĩkĩo ũkuona Haile Selassie nake thakame yake yambatĩte nginya gwĩ Solomon. Nĩkĩo na Kenyatta na Kwame Nkrumah nĩ mendaine mũno, tondũ nĩ gathakame kamwe maumĩte mũrito ũmwe. Wakorwo nĩ andũ moĩ mageneral mabara, andũ moĩ gwĩka magongona, wakorwo nĩ ũgongoni nĩ ũrĩ thakame ĩrĩa ĩrutaga maũndũ macio. Kũrĩ andũ nyũmba ya ũgongoni, kũrĩ nyũmba ya biacara, kũrĩ nyũmba ya ũteti, kũrĩ nyũmba ya mbara, yani mageneral makomanda, tondũ nĩ thakame ĩthiaga ĩkĩambararagia. Nĩngateterithia mũno makĩria thĩinĩ thakame, tondũ nĩngwenda kũmĩ-expound. Tũingĩre Bibilia-inĩ tũmĩthome, na nĩgetha tũhote kũ-expound makĩria mũno. Nĩngwenda ũnjũrie ciũria ciĩgiĩ thakame, ciĩgiĩ rĩtwa, na ciĩgiĩ kĩa gatatũ kĩrĩa ndĩrathiĩ kũrĩkĩrĩria, kĩndũ gĩtagwo mũhĩrĩga. Mũhĩrĩga, mũndũ agĩa na thakame na agĩa na rĩtwa-rĩ, nĩ arĩ nyũmba yao ĩrĩa ĩtanĩtio nao. Nĩkĩigua nĩ kũrĩ mũhĩrĩga wa Juda, mũhĩrĩga wa Naftali, mũhĩrĩga wa Simon, mũhĩrĩga wa Levi, mũhĩrĩga wa Rubeni, mĩhĩrĩga 12 ya nyũmba ya Jakobu, kana mĩhĩrĩga 10 ya Agĩkũyũ. Thĩinĩ wa mĩhĩrĩga ĩyo nĩho twagayanĩkagia gũkĩra mũhĩrĩga ũyũ wĩkaga ũũ. Mũhĩrĩga ũyũ ethaga nĩ andũ marĩ arogi na gaciko amwe
ni arogi na mari na urogi wao mari na ogo wao mari na maundu mao ukauma kaugathi kwa aboi abari ya mari gwakoranio athamaki ugathi kuri acera nao aitheradu o acio othe ni mari na mibango yao uguo muhiriga waku ri na iyo niyo power mwe ya muhiriga gukorwo atiriri ni uga what kind of a role muri inyue muri aki muri obi muri ki muri ya muthemba uriko namba imwe ya muhiriga namba ya keri mitugo irera na cieko iria ciekekaga thiini wa micii ciekekaga thiini wa muhiriga nikuiga muhiriga witu tutiriaga kena na kihiko kana ruracio ni rwa muhiriga ni muhiriga witu turutaga 99 go muhiriga niguo utiragirira niguo unyitaga mundu niguo urathimaga niguo wina maundu wina kirathimo giaku kikoragwo muhiriga-ini wanyu nio mariricaga kihiko kiaku gikoragwo ki thiini wa muhiriga niguo igwa ni kuri indo cia muhiriga na ni kuri indo cia family ndikanira nyita macio nimo maundu maria matatu matumaga mundu atebebe kana age gutebeba ungiremwo ni kumenya muhiriga wanyu uhiana atia ungiremwo ni kumenya thakame yanyu yugite atia ungiremwo ni kumenya ritwa riaku yugite atia utuikaga ngombo nikio ria muthungu okire guku kindu kia mbere ageririe muno ni kunina mihiriga number 1 kunina pattern ya families na mihiriga nikionaga ihiko itiraruta wira nigetha mihiriga ndikarute wira number 2 agicoka agitugecenjanirio thakame nigetha tukihikithania na Jaruo tukihikithania Kamba nigetha thakame ria piwa ya mundu gwitwo Mugikuyu ndikarute wira tondu hari thakame ikirathimo mugambo no igitukanio ni yagaga mugambo na hinya negacoka tukakimenya atia na rio ritwa ni very paramount ritwa riaku Ndura ritwa riaku Njoroge ritwa riaku Mwihaki ritwa riaku Wanjiru Wambui maritwa macio ni mari hinya na ungiherera kimwe kia andu icio ithatu ni worano na Ngai akuwe kugerera muhiriga Ngai akuwe kugerera thakame Ngai akuwe kugerera ritwa na icio fairo ciaku cigikuruka cirikurukaga na indo icio gutangirio guo ri ndigiakwira no uguo niguo kuri ni ndagika 15 cia kwaria ndeto ciegie kithumo kia kirathimo giaku niturikoragwo o muthenya toyo umuthi tukaria ciugo na tukarunga icio ungikorwo wina kiuria ungienda kunjuria he namba hau he na email nduwaruingi@gmail.com namba 0722239555 0742239555 na igisho ciothe urona hau ciothe andika message anyandikira message nigugucokeria ningwenda turungage na nigetha tuhote kunyitithania Biblia na kirira giaku nigetha tukinye kumenya atiriri nikigiratuma tutire turaigwa Pope akiuga ng'ombe yo irathi guthinjwo ri Jesu ni akuire uguo gutire ng'ombe yagirwo ni guthinjwo ndiraigwa mo Protestant ono mwe uri urauga ng'ombe yo ndu ni irathi guthinjwo ri Jesu ni atukwiriire ndibatie guthinjwo ndiraigwa mundu ono mwe muhonoku uhonokete tondu mukiri ahonoku mukakihonoka gukira Jesu ndiraigwa mundu ra complain andu the focus imurikite kwenda kumenya ng'ombe yo ni yathinjwo tondu yathinjwo ati Jesu ni aroka niguo gukuhe guthondekwo temple ya gatatu icio ciothe ithuothe ni turetekanirie nacio ona ng'ombe yo Red Heifer ni turetekanirie nayo guthinjwo ite thakame tugacoka tukoria atiriri Mugikuyu ri athinja kagondu gake mucii ri gaturume gake ri mugaga ni maundu ma ngoma ni njetereire kuigua ngoma wa Red Heifer uria mukuga ni njetereire kuigua thakame yo tondu ni guitwo ri uria mukuga ni njetereire kuigua tondu he thakame raitio hari ngirathinjitwo mweri wa mugwanja tariki 8 ria ndari kirima kukanjiria uhoro ucio na marutaga igongona iyo niyo mari maruta igongona orire matimite makiona turuoya tutatu twa buraki igituka kigongona kiu ni kiagwa ni ndirenda kuigua kuma kuri we muhonoki we pastor we bishop we muikari wa matu iguru gwegaceraga gukuru cine ng'ombe tondu ni guthinjwo ri ni ngoma gukorwo agithinjirwo kana ni
thakame ya Jesu irambire guterio uga ndura ni agurukire ndura ndari aguruka na ndakaguruka ndura no uri umwe jitagwo General Commander Ndura wa Rwige kana Apostle nigwendete muno makiria muno reke turunge ici na mweri 8 mweri wa 8 nigwenda tukambata kirima ona ithui tondu tariki-ini icio niguo magakorwo makienda guthinje wengi na no nginya tukinye kirima-ini tondu nigukorwo ngwirite niki girekika kuria Israel na niki kiagirwo gwikika guku niki giracenjanio ndume yo no ndume kana ndume yo niranda ni ng'ombe yo no ng'ombe kana hari igongona rirarutwo rikwigio we Mugikuyu kana we Mukristiano kana we witikitie horo wa Ngai kana we muikariri wa kirima gia Kirinyaga hihi ni igongona riaku rirenda guthahio no kiuria ni ndinauga he igongona ria guthahio no kiuria na ndakwira atiriri Kirume Nyambo Ngai akurathime na kwende muno juria ni ngugucokeria. Thank you.